Chris. Idea yogo. Hamari tosi ya kwane look olayon olana igop. Okay. Ajikara na irobi modanya no tukujika agasi. Na yineta rogo yugo. Kere na oiru, kere na muku. Eni. Kere na juko, kere na uhi. Negwo. Goma anyaka nga. Negwo. Bota hu eko. Saitani ge buri. Regio, saitani ge buri regio. Regio ge buri. Haya. Wemenyelele mailo mamwele. Ne mama tonile. Ulia twaro. Hale bale. Ne lorango asabele kuikiamuka ne wanyu joerigera iga good muvure yohero wega tukabona ainya rohero wega make ite na guoko jikara genawe dekuire mute wakwa mbero ni Jose Muisraeli. Thank you. Madani arogosho ye mudomwe tetigai ilake akinegero agithiage itanga ekegurore nyarire kiire ginya kerire ria soka ngoithe soka mosie embolio okana ruo amwale nendo tore mudo avata niwetereirwo musie ndethonguo itagwo ya wero wa kimotho ngai wa mwamurathi. Haya, ndio wa Jeda. Ngai munene waita ndekirigithanio na ngumo ya mundu miaka ngirigere na norathamaka ikayo nene waku ugitaria atia Itagwo njitagwo Pikuru. good. Ore Pikuru rohe. Aya. Haya. Gugwita Ngai tondu we wama agwite muikia wa cianiro maundu mamwe maria wananjirira atari nganja Ngai ni uhingitie. Njitagwo Captain na ndi muhonoku. Thank you. Haya, ndio wa Jeda sega wa wirire. Aeni. Mwathani agoco nire boroero gokoinera ona ndama weko makune manene nino gurureire ona riri awokera uri no gima wa mwire kururira hau Ngai gweka wega. Njitagwo Mary Lincoln. Wow. Twihokaga hinya waku Ngai munene waita twihokaga hinya waku urotumirwo teithio kuma matu-ini ucokerio mahoya maria hoete uhingũrĩrwo mũrango wa irathimo urorigĩrwo kĩama kĩa magegania. Njitagwo Ann Lawrence. Haya, Rose. Mwathani arogocwo. Jesu akumio. Njitagwo Rose wa Father. Kuu bũrũri ũrĩa woneire thĩna kũu no kuaroka gũkwambararĩria ĩra ithũ ciakwa itigathekerere rĩngĩ ona mwena ngwĩte niĩ no ndĩrũgama rĩngĩ haleluya tondũ nĩ njũĩ mũnyũmbia muoyo na mũthenya wa mũico we no arĩrũgama. Haya. Mwathani agocwo. Njorai moko. Haleluya. Njitagwo Christine Mwangi na nyinaga rwĩmbo mũndũ nĩarĩka rũgano gake karĩa ahĩtũkĩirio nĩ gwakinyanĩro rĩatariĩ koguo wona mũndũ tiga kwaria ndeto ciake nĩarutĩirwo wĩra mũritũ nĩ gwakinyanĩre tigana na niĩ ndũĩ marĩa niĩ ngereirio
tigana nani ndũĩ marĩa hĩtũkĩirio nĩguo nginyanĩre gũkũnyona tigwo ndatariĩ nĩ ndutĩirwo wĩra mũritũ nĩguo nginyanĩre. Amen, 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 amen. Nani anemenyete hitho yaku nĩngũranĩte ũrĩa wĩkaga kĩrĩra gĩaku nĩnduĩrĩtie ngakũmenya ũrĩa wĩkagĩra andũ aku ũmarehaga hakuhĩ nawe maũndũ megoka manengera nĩguo ũgocwo. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Jetagwo Anike Nyũngũ. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo makwa njetagwo Lucy Blessed na nyinĩte rwĩmbo rũinagwo andũ a thĩ no makũmeneo roguo tũ matoĩ rũciũ rwakuo gagĩtuĩka kĩmariganĩirwo nĩ Ngai wambararagia akũrathima nginyagia ndũmakamaka ũraigua ũiru nĩkĩ. God bless you. Thank you. Barathi yakwa ndĩrarĩrio na ĩrutwo gũtengera wega barathi ĩyo nĩwakarũthĩrwo gũthiũrũrũkia itũũra-inĩ rĩothe. Deborah Paul. Thank you, Deborah. Haya. Rĩrĩa mbimera kwagĩrithirie Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria nĩ wega makĩria kairĩtu gakwa kanini gakĩnjĩra ũnyita mwimbia Bwana simba wa Yuda iende mbele igũrũ rĩao nĩngarĩona. Thank you, Simon Ben, makofi kwake. Haya, karibu sana Dr. Enjoy siku siaku amenya tũrĩ mwega ũndũgũgũcukĩra nĩwatigire wendo ũrĩa wakĩambĩrĩria. Njĩtagwo Daudi wa tene. Wapi makofi ya Daudi wa tene? Thank you. Guoko Jehova kwĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga ũhana makũmbĩ ikarũgama ciabĩkĩre guoko kwa Ngai. Njĩtagwo Cega Wawiri. Wapi makofi ya Cega Wawiri? Haya. Ũrĩa Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Njĩtagwo Mũthĩa Paul. Wow, wapi makofi ya Paul Mũthĩa? Iga itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, itherũ nĩrĩo rĩa ninithirie, Samusoni njamba yarĩ hinya, atũire mũthingu agĩkue mwĩhia. Njĩtagwo Kamau wa Rĩrĩ. Wow, makofi kwake. Haya. Rũrũrũwe nĩ rũriku na muogo gatendera ici nĩ thũthakwa aindeithia mbikaoto. Ngai amũrathime mũno. Njĩtagwo Peter Hutia. Ya Mwathani agocwo. Oya guoko guo tũgeithania. Geithia ũrĩa mũriganĩtwo mwĩre wĩ mũthaka tiga ũtarĩ mũkwĩri. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwatha wa Kĩmani tikũina nyinaga tũcemanagia nawe mũthenya wa ira Monday kameme kayo ka mũingĩ kesha twina Evans gakwanda ndũrĩra maandĩko thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo ti gũthi kanitha thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ kwaga kũmenya Bibilia no ngĩaga kũmenya Bibilia ũhũthagĩrwo nĩ shaitani ũkanina matukũ maingĩ gũkũ thĩ ũgakora no woe ũrĩra na ngĩrĩkĩrĩria ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ gũkũ thĩ yothe gũtirĩ mũrimũ gũtirĩ accident gũtirĩ cuma gũtirĩ mũcinga gũtirĩ ndwari ĩngĩkũraga ũragagwo nĩ kanua gaku tondũ nĩho he muoyo hinya wa muoyo na gĩkuo rathimo na Ngai akũrathime. Njĩtagwo Pastor Mwatha King. Jesu nĩ mũrĩithi ĩtũngĩgĩũka wanyona ngĩthiĩ ũguo ngwenda ũmenye ndirĩ nyiki ndĩna mwene ũrĩa ũndeithagia hĩndĩ ciothe ndirĩ nyiki niĩ ndĩna mwene ndirĩ nyiki ndĩna mwene ũrĩa ũndeithagia hĩndĩ ciothe. Thank you. Njĩtagwo Ann Perezu. Ngĩra ũcio ũngĩ. Jesu nĩaimagarire agĩthiĩ andũ wiki nakĩo kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩkĩrũrũngana
Njĩtagwo Rachel Njoroge. Rachel Njoroge. Uciakwa na manie nĩ ndamũha marũa mwaragia ũrĩa mũkwenda kũnuma kũnjambia kũnjigĩrĩra igenyo ona kũnyũrũrio nĩ ndetĩkĩra korwo hana ndanyũrũririo nĩ Penina Samueli ndĩmwĩre ndangĩaciarirwo tagwo Deborah Royce Ngai amũrathime. Ndakwĩra ũcio ahĩnjĩtio nĩ rwĩmbo haleluya. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ruth wa mamu na ndĩmũinagĩra rwĩmbo rugaga mũtũrĩre wa mũndũ thĩno wĩkĩriga mũndũ ageragĩra maingĩ mũtũrĩre wa thĩno Ngai nĩ ndagũthaitha no ndekera mũtũrĩre tondũ mbara nĩ nene mũtũrĩre wa thĩno. Thank you. Makofi kwake. Mwathani agocwo ndiramũgeithia inyuothe nĩ mwageithĩka. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Bilha Maina no njĩte Bilha Kambũri ndĩ mũhonoki nyina rwĩmbo rũinagwo Ngai nengera igai rĩakwa rĩrĩa ũtũire ũnjigĩire ndĩkenere ndĩna hinya itanathiĩ na mũtirima ndathima rĩu ndĩna hinya ngenere irathimo ciakwa